Tondu undu wa mbere he maundu maria tukwaragiriria tugaga values, excellence na integrity. Macio ni maundu matatu maria turauga atiriri nicio itugi cia maundu maria tubatie gukorwo twina mo thiini wa mathukuru maitu. Turahoya thirikari ithie na mbere kuiga equity he maundu mothe maria makonie githomo, tondu ciana iria irathomera thiini wa thukuru cia andũ kĩũmbe na ciana iria irathomera thiini wa thukuru cia public ciothe ni citu, na muririkane ati ciana icio ciothe ni ikorwo ciĩkĩirwo budgeting. Na tukauga atiriri tondu tutigwicia maundu maingi ri, reke hage na uigĩrĩrĩku na hage na uigananu wa maundu maria mangihotekeka. Ni tugaga atiriri angikorwo thirikari no iremwo nure maundu mahana kwamba gutuhe capitation, kuhe ciana icio capitation, no twetie kindu gitagwo revolving funds, na nigetha thukuru cia andũ kĩũmbe iria cingikorwo ciina uhinyĩrĩrĩku mwena-inĩ wa muhuko cikahota guthii hari fund iria cikaboro na cikahota gwika maundu ma guteithĩrĩria arutwo aitu, na nigetha gutikage na murutwo ona ũmwe ũngĩhinyĩrĩrĩka. No hangĩthie maundu magĩrĩre na nĩjo nimekwagĩrĩra, nituraiguire rais ena maono manene na andũ matige kuoya ũhoro ũcio na itherũ. President niwe CEO wa bũrũri rĩrĩa oigĩte nĩ tũrathiĩ Singapore. Tikuga no muhaka tukorwo ni Singapore turathie, no ni kuri na itanya ria kwagĩrĩrithia maundu, na nĩ ũndũ ũguo maundu mangĩagĩra thukuru citũ ciheo capitation, ithuĩ no tukorwo twĩrĩte Ngai nĩ thengio.